Gatho ni tondu unyitaniri waku wa mwanya makiria ni gucagura ceceni ya Inooro TV gucokere gatho ni tondu wa guthii na mbere na ithuĩ na muthenya wa umuthe ni tuona ati kuma na miaho iri ya kiuteti mwena uria wa Kiambu muthenya urahetukire muthenya wa Aramithi ndari na United for Kiambu na magikorwo magitutariria maundu maria mareka muthenya wa umuthe na muthenya wa umuthe thiini wa studio twina Governor William Kabogo uria tugukorwo tugiteretanga nake tukirunge icuri cia miario iganona kana hihi tumuria ciuria ungikorwo wena kiuria kwenda kuria kira kuthira mutambo wa Facebook wa Ken wa kura kana hure thimu 0706 525252 kana 0706 5353 tukunyite ugeni abona Governor uhoro wako tumuru kuhana gutire kauru no thayo begio Kiambu kwero ate Kiambu giti na uru omuthe no burane na makiria mwena wa Thika kuma na iruga mwena wa Thika ya launch campaign yakwa na gucokeria mwathani ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka wena na oso kumucokeria ngatho nĩ wĩra ũrĩa atuhotithĩtie kũruta na tutanaigĩra ũguo kwamba kura twaigĩra ũguo yatiga twahoya mbura gũtarĩ ũkũrĩkia mahoya mbura ĩtĩkanene mũno andũ mamba kwehera kĩharo thutha wa ndagĩka 5 ingĩ 10 riũa rĩara andũ macoka maita maigana gũtirĩ kĩrathimo gĩkĩrĩtie kĩu. I am so thankful to God. Thegio hihi ni ukoretwo utongoreni wa Kiambu na daikeno kwina ung'ethaniri munene muno wadu marauga gutire wira uruteire andu wa Kiambu hihi we ungiuga ati andu no moigara mekwenda kuga no andu me maundu maingi muno bakoraya maundu maingi muno no wira ungiuria andu wa Kiambu wira ni murute thibitari citu itire cia hanura ihana riu na nekio andu mekuhota kuma Nairobi moke Kiambu guthondekwo mokera ngata haria Githurai guthondekwo moime Machakos moime Murang'a moke guthondekwo kundu gwitwo Thika twina thibitari 5 njaru iya turaka imwe tukuhingura mweri ya Thika 400 bed reproductive health unit ya atumia na ciana barabara twakite kilomita 1,000 na 800 cia gravel umuthi kuria kuma na mucemanio wa naseo ya Kiambu yo maraita United kou moima mucemanio Githunguri marori hau Kameme-ini ni kugwakitwo bara andu makamera ici cie guku Githunguri town ni tugithirukirio ni rami kuma Githunguri guka Kiambu Duberi bareo ni arami thondeketwo ni county government ya Kiambu kweli no ukorwo ndurona na nduraigwa ona ikorwo biyo we mutumu bure no nginya ukorwo kigwa andu a Kiambu ni maraiga ni marutirwo we kurigana nawe ni urona tokinyetie gikiro kiria andu a Kiambu magire gukorwo expectations cia muingi na devolution is very high no ni kwenda andu makamenya bururi uti ungi turagire naguo twagĩa na constitution njeru no bururi uria wa tene baraisi turari horo wacio kuma ndemi na mathathi kuma tene pio itire cia thondekwo baraisi thondeketwo ni county government na riu ni Jubilee thirikari national government iratagetwo guthondeka barabara kilomita 6,000 ithuĩ tuthondekete 1,700 gravel na 100 ria bitumen tarmac koguo mundu roiga gutirite to wira ri coverage ya mai twoire 30% riu twina coverage ya mai 48%. No uge kweli gutiraru to wira ikorwo ginya atumia agicagire marona mai makunywa ugitiri ni ukoretwo hagukite muno na gikiro kia iguru Kiambu we bita Governor ni ati ukoretwo wikite ugitiri ni gatagati gaitu na national government tondu gutire thirikari etagiro no ukorwo ikihuthika thiini wa ugitiri no umenye ugitiri ukagira kana gukagĩa na thayo gukagĩa na usalama riria nake makoima mung'etho riria andu magagũrwo mena wira wa kuruta na nikio igwa ngiuga ni thina wa Kenya ti Al-Qaeda na Al-Shabaab thina wa Kenya ni wagi wa wira na nikio ta county ya Kiambu gukira county ingi ciothe twambiririe biashara fund twina milioni 300 cihetwo anake in form of duthi, in form of greenhouses, in form of urimi wa thamaki na tuteithĩtie arĩmi nayo nĩ biashara agribusiness na gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria fund ĩyo rĩ nĩ kweheria anake gũkũ mĩng'etho tondu as long as matirĩ na ũndũ wa gwĩka ngeta andũ no marĩhũragwo na kĩgĩna gĩkĩ tũrenda gũkĩingĩhia o mwaka tũkongerera nuthu bilioni tũkĩnina mĩaka ĩngĩ ĩna rĩ nĩ gũkorwo kwĩna hakuhĩ bilioni cigana ithatũ irathirũrũka mĩhuko-inĩ ya anake
ona kaba wagerami ukorwo mihuko ya ndo ino rugari tondu andu acio mathondeka mbeca ni makari haigoti rikahota gwakarami ni wega ni gucokera o kiugo kiu ati ni wega mbeca ikorwo cie mihuko-ini ya andu tondu urugari umanaga na andu ni cokerithie uguo na no wacokera uguo koguo ni kuga andu aria marauga ati Gavana William Wakabogo ni arathie agiheanaga mbeca na ni aitangite mbeca muno Gavana undu ucio no ama tuheanite mbeca nyingi muno Takabogo we wita Kabogo ni ukoretwo ukiheana mbeca ciake itagekorwo hihi hari andu mokite kunjerera gwakwa ri uria mundu athia mutumia agekererwo kiondo indo-ini ri na ni gwikirire kiondo ri icio no andu tutimatiaga kuga no kwiragwo ruitara ruthakaru riko kana ngwase ya mwana wene no ehoragia ki mwaki acio uraigwa makenja uhoro wa mbia tara ni kuigana anake mahuranite ni gutigirwo ngirigire tara ni kuigana andu matigirwo ngirigire manatigirwo nike ukoima hau ndoka he andu bebte no Kabogo ni araheana mbeca no Kabogo ni ndimuiguire muthenya wa muthe atiriri ati we ena mbeca ndire ndakana ati ndice mbia ni ngithukumaga ni ndithukumaga ngiona no igwire ngiuga muthe nie ni thukumaga na ndi muhuri wa biashara na no kiurayo na county maundu mayo mothe every sector is a cost sector ati ihuragwo tari biashara na tini ni timu ya andu timu ya andu uririkane Kabogo nowe Gavana wa mbere kwa advertise wa minister hado hakuhe andu aria twegire campaign wa 2013 ati niguo ndimacokerie ngatho ndekirire kambuni Pricewaterhouse meke kindu gwitwa interview na nikio ministry citu irara professional Gavana ni wega ni kuga ni huraga biashara na hihi no nyende tuthikiririe miario yaku wi kuria mwena wa Thika tumenye hihi kana ne mabiashara yo nio urari horo wayo kana hihi Moses mwerekereri wakwa Mose he hadu ndenda uthakire wamepelekwa mbio jana mtandao umesema Kabogo 49.9 hiyo ni 50 na wale wote NASA ya Kiambu wakiungana ni 31 sasa wamekimbilia maneno Kabogo endagia dawa nendagia dawa ole kwa ngethura no Gethira kahonoka kabeli ya kurarua kazi niye Bogo ya wira thegio Gora rado acio nyendagia dawa hindi ya githurano ngamba guthikiriria riri uria NASA ya Kiambu ireka riu me mutandao-ini maroiga Kabogo endagia dawa gaturia atiriri kaindi kendagia dawa o riria gwi githurano tondu rugano ruru rutire rwathira mundu gwitwo Nyoro 2013 okire na rugano ruriku akigeria akiremwo nikio ndiroria ati kai nyendagio riria kwagĩa githurano ati hindi niwe ngigahonoka o githurano gioka ona 2002 ni marehire horo ucio na ngiruga 2007 makirehe horo ucio ongeruga 2010 by election same story geruga 2013 same story twena riu ucio ri NASA ine no gutwo Nyoro ona makinyete handu riu reke gwere andu aya matire thari riu marahota guikia kiuria utanathi handu hangi William Gitau wa Kabogo ni wendagia dawa riu ngoiga atiriri kiuria ta kiuna no ni mone gucokeria tondu riri nuri waigwa emurwaru ukaigwa okite we Kabogo akenderia dawa rai horo wa dawa cia kurevia riu niguo ndirakiuga atiriri kai Kabogo hana ati endagia dawa na ndari anyitwo no uhoro wa kwendia dawa ukaga hindi ya githurano kai mundu atangiumira hari ukiuga atiriri Kabogo ni wikaga una ni wikaga nguo gutware borithi kana gutware kuria gutwara no matiaragia ndeto icio hindi ingi no kwenda matuhu maguthukia andu mitwe maguthukia andu tariu ni ukuona karatathi gaka turarutire ira tip of kuma kwe borithi ati gwe kundu maratathi mara printwo maguthukia ritwa riakwa urona ati Kabogo scarce is treated in Nigeria ndakwira horo akanyamũ gaka na riu ungithie borithi haha Central Nairobi ugukora maratathi maya in their thousands maranyitirwo magiprinto na muheani wa maratathi maya magiprinto ri ni njuwi no I have evidence na ne heanite evidence yo kwe borithi koguo ona ria maranyitirwo ira no nginya mathii gotine rucio moige uhoro uyu ri maraprintaga mahetwo no na nikio ndirakwira andu acio ri matire na wira ungi mangiruta ere ta United ugo mareta bo Kiambu no waganu no ndukuhingica andu a Kiambu
Adwakiabu, they have decided they want to work done. Kuratuka bara area kana utati uria we Kiambu thaici ni wakitie kiria wena nenebe ciracina tondu William Wakabogo umuthe kana neatuonia ngatheti iracabwo ni andu makimuthukiria ritwa na tikomone na wale ange na wale atiriri Borithi Central Police Station Nairobi na aria maranyitirwo magicaba me muciuriku na mundu ra mahire wira ri ni arorire no munene wake ni oikaine tondu ni arambite kuona andu ati wira ucio ni urarutwo na akahura thimu arie na andu na ndirenda akane no ni githu ndira kindu itoi ni athi akane evidence kudukuri kuratuika ne witete bia cia gukorwo githukiria mundu witagwo Gakuyo ritwa leo ule umuthe ni wauga ni kumutwara tafaidi ndiramuthukiria ritwa eke atia niguo nguneke nake na ndiramuthukiria nake angikorwo ni ndiraiga regulator wa sako arore sako ile cie Kiambu tondu sako ni wira wa county government as a devolved function ni digikira geigwa ndu ni maranegena bia cito itogwikira kuna na regulator na central bank na marekerire kemanyiria iyo umuthe kiuma ngatheti ni umuthe standard irera andu mwimenyererei please be aware kwena andu maroya mbeca cia andu makeba promise maciaro ma narua na ni ona Biblia barakwa Biblia ni kanite gutonga uhoro ucio wa kwenda gutonga narua koguo twera andu a Kiambu atiriri rorai ugithiukira mbeca sako-ini sako yo ni he marua na mtandao ino sako ne ngatheti ni umuthe ikira mtandao ine rwathini urore kana sako irenda gwikira bia ni reje kana ni registered tondu guthi gwikira mbeca handu itakoima ugathi ukero ni gwakiro nyumba na ciringi 20 riu ona nyumba iria mubiugi ikaraga no ige cost 20 my friend riu kuwa ko ni kuguthukia ritwa ri I have no apologies to make ni ria andu a Kiambu menyererai muno na korwo ni wikirite mbeca ri wirwo ni iroima ri thiogerie kuruta wona ciaga kuma ri uke niguo twambirie kwandika marua nyine ndirandikire ira kwi regulator wa sako ngienda kumenya deposits ile deposited with andu a Kiambu in that sako we want to know that money is safe ito rere mutumia thirie dia ng'ombe yake anuthu mutumia wa ndigwa niguo ekire mbeca hau ati ni ikaheanwo maita matatu meri itandatu yathira meri itandatu iguthira na ndari arona mbeca ciake riu ucoke gwika bogone ya thukiria mundu ritwa na mundu ekuhitirio akuraya thiako mundu athia buri akoigangania ni ahitirie tiguthie kwambiriria guthondeka marakaruta maya tikwambiria kuga mundu ekaga na icio nicio siasa iria tweraga ni mheshimiwa Moi siasa mbaya maisha mbaya tukirora hihi andu a Kiambu na ni huthagira kiugo kwihoka mange kwihokera miaka ingi 5 ri nigona ututaririe hihi ni maundu mari kurona ni ugorwa mahingiria go hinde gukahana ugo kuhana umenye tutwikite kionereria gya kaunti zire ingi ciothe ndakwira maundu megi health ugitara kaunti citingiaga gatagati kana namba 1 na namba 3 undu wigie uigireriki nituhetwo nginya ni Kenya Revenue Authority aria tupatinete nao Revenue Sharing Commission magatuhe medo ni undu wa uigiririku witu Budget Office recognize that Kiambu is one amongst many counties area koretwo irugamitie maundu ma mbeca wega maundu megi revenue collection twekire automation na mwaka umwe tukiumia mbeca cito 1 billion tugethie 2.5 billion last year riu agikorwo ni turathie na mbere no kuria wa buri na njira ya muthemba ucio ni to digitizate nginya kuria kwera gwate gutirakwo riu ngirora nginya Kiambu gutire kwagya kireni iria ciaka riu kireni ciurite tarwaka miaka yo ribira tukio na digital platform digital platform finance to World Bank na neo ya mbere World Bank project ko initiate mweri wa March guthira September mieri gana itandatu project ya withia miaka 3 miaka 4 donors kira to mamategere na kwenda kuruta wira na igwire because we are transparent na neturahota kuonania kuria turorete Japan mathondekire professor ya Fukuoka kuria Japan twanyitania nao tugithondeka landfill ira ithika riu ni mutambo wa separation turekera atona mahuti ni mari goragwo kana makoyo ni anake kuma aya moka kudamp kuma Nairobi makaigirirwo mutambo-ini wa separation plastic igathie mwena igathimwo na kilo makarihwo mwena uyu ungi ukaruta fertilizer
ni kukunge kaunti ege kinyete hau eka turone message yoro imwe itumetwo kuhitukira Facebook he mundu reta waja kuma Githunguri arauga wabera arauga we smart muno na thegi muno governor we smart muno na gwire nibe turacokia nibe turehokera miaka ingi 5 Kiambu na Kabogo niguo arauga ugia kauga Kabogo atuambie kwenye anatoanga pesa zake sio kauga uguo ugia kauga Kabogo aragia ena confidence tondu niyo ene muratawa agakigweta mutongoria wa bururi hihi uratawa kuna mutongoria wa bururi mundu confidence dageaga ni undu wa murata ageaga ni undu uria araigwa angihota kana uria ekite kana uria koragwo ni mutugo wakwa ni kuruta wira na hinya na ni kio rengo mwe ucio akiuga ni twakwihokera tondu haria tumite mundu gwetwo wa kuraya ti handu ha guthugwo gure kaunti ona riu ni ira struggle guthondeka thirikari gure kaunti ona ngitara miswada iria mahetũkĩtie thĩinĩ wa mbunge ciao ni miswada 3 na 5 gure kaunti ira struggle ati no imagine na ingi ithuĩ ni twoimirire na tũgĩthondeka thirikari na tũgĩkinya mĩaka ĩngĩ 3 na Kiambu ndigakorwo hana ũrĩa hana riu riu tukinyite handu nginya thibitarĩ citũ ciĩna wifi ndũnyũ citũ ciĩna wifi taũni ciĩna wifi ati ona wĩkuo ũgĩka maũndũ maku ta thibitarĩ nĩ ũkũhota gũkorwo wĩ mũtandao-inĩ anake nĩ mekũhota kũhingũra cyber kiosk cia gũteithia andũ arĩa matarahota gũkorwo me mũtandao-inĩ kũ deal na thirikari na nĩ ho tũraiga nginya thibitarĩ citũ andũ magĩthondekwo marĩthondekagwo na digital card tondũ tũcokete gũthondeka andũ mũno a Nairobi na kũndũ kũngĩ president nĩ erega kuga na nĩ erega kũria magavana metikire kũrĩha marigitari arĩa maragomete mũrugamo waku nĩ ũrĩkũ mũrugamo wakwa nĩ rĩrĩ one president ekuga no nginya tũgerie ũrĩa tũgwĩka nĩguo tũmarĩhe no njĩra ĩrĩa tũkũhũthĩra no nginya korwo njĩra ĩtegũtũrehera thĩna tondũ tarĩu ĩhĩtũkĩtio nĩ igoti strike yarĩ ithigũrĩ ingĩrĩha ta rũciũ ũkũnjigua senate oke ngĩthiĩ gũcokia ciũria ndĩrarĩhire andũ igoti riugĩte nĩ ithigũ nĩkĩ na nĩkĩo tũracokeirie council of governors metĩkĩre kwaria na senate na budget office nĩguo tũheo okay ya kũrĩha andũ acio tondũ rĩrĩ ona gũtuĩka nĩ haki yao gũtetera mĩcararĩ andũ acio matiagĩrĩirwo nĩ kũgoma no tondũ mũthamaki nĩ aroigire mũthamaki gũkiuga tũgũcoka twĩke atĩa lazima tutii kama ndio haha Suzy Winsett anajoin Susan wa Cairo. Please ask him when he is going to repair the road in the Ndigo estate, especially the entrance from Delta petrol station at Diragereka. Our plan ni guthondeka ona tũthende kwa wiki gated communities where mĩgũnda ya Cairo ĩgĩtinangio ĩgĩtuĩka wa gũikarwo nĩ andũ no mamenye atĩ mĩgũnda ĩyo ĩtanagaywo rĩ watho wetĩkĩrĩtie kũgaywo na gũthondekwo barabara cia gravel gũthondekwo storm water drainage gũthondekwo water points o broti no maũndũ mamwe matiarĩ kuona nĩkĩo broti ciagũrĩrwo raithi rĩu tũngĩra andũ ũmũthĩ wakora atĩ nĩ tũgwĩkĩra rami estate citũ ciothe Macuru Ndigwa Gĩtambaya Ruiru Ngoigwa Thika Limuru kũrĩa guothe kwĩna mĩgũnda yagairwo tene thirikari ndĩngĩhota gwĩkĩra rami ũrĩa tũreka rĩ nĩ kũhĩtũkia mĩswada bunge kũrĩa Kiambu atĩ to advertise bara icio ithondekwo nĩ arĩa mena cheap funding access to cheap money ta China ithondekwo na twĩkĩre drainage twĩkĩre sewage twĩkĩre maĩ o buroti mbeca icio inyitwo in wholesome igaywo proportionate na buroti iria ciothe ciĩkuo nĩ twĩkĩte estimate ya kũndũ gũgwĩtwo Macuru o haha hakuhĩ na Ndigwa na tũkona kũngĩkĩrwo sewage gwĩkĩrwo rami na gwĩkĩrwo storm water drain na maĩ will cost about 3.8 billion mbeca ithuĩ tũtangĩona na mĩaka 5 no mbeca icio ingĩgaywo na buroti o buroti ikuona ĩkũrĩha ciringi 350 na buroti ũmũthĩ nĩ ya ciringi 3.5 wongerere ũrĩhe 350 buroti yume 3.5 ĩthiĩ 7 so the beneficiary nĩ ũcio warĩha 350 koguo tũngĩhota kũgĩa na arrangements na national government tũgĩe na guarantee atĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe nĩ tũkuona guarantee ya kũrĩha contractor mũndũ nĩ ekũhota kwĩrĩhĩra gĩcunjĩ gĩake gĩa buroti yake na mwaka ũmwe 350 nĩ wagĩa rami nĩ wagĩa maĩ nĩ wagĩa no kwa storm water
koguo ona ikari ala meruta wira Nairobi nimekuhota gwikara kubu na mariherenti eiguru he mundu roria ohoro wa farafara na farafara no ne oretio maita maingi muno no ndida korona weki orio kaigi uragio atongoria mwena wa Juja ni farafara ya Kibo guthie Matangi leo twi hau contractor site na nera mierekero miake yothe kuma independence bale tora na kou no kuria kwagairwo migunda murera kwagairwo mugunda ni andu anya Kenya Investments magitinangia mundu onagio buroti o hari urigera uthi na mahiga makuthio gake waka korwo rageraga kwene mwene okaka mugacenjia bara korwo buroti cia gairwo kurigana na watho building code ya 1968 ere rio kuoginyo mothe kundu kugu tigire na thina ucio wa bara no nikio ndo igatiriri Jalio Peter Shedwell tugange ya jao kuigera thika abotiga nini no gina tugena kama tarata tukerekagia ko niko dakwira ru twahitukia watho tuguthondeka bara icio ciothe on contract na kugenda sewage monya karoiro ne dahura ni ile bunge kwena sewage kogwo kugenda drain kugenda barabara cia rami ro turekera turekera ru matagini baracio thesigerami icoke toto cost ya bara icio ri igayanio na broti ukora broti ukurekera ngirigana kana ngirimagana meri ugie na rami no ugie na drainage atona kiratu kiria wekera nyumba ono ngithie retail ukuigira bathi no coke na kiratu kiria githeru no gweterera thirikari igathondeka bara ciothe kilomita ngiri 10 cia Kiambu. It is not going to be possible between now na miaka ona 20 no hi no nyitanire na andu na tare ukuona theka ri ni undu wa guthondeka na mira turathondekire kuingira theka na kumare ni turathondeka ngiguthiruka bitco odwell carriage ingiyume thibitari uke ifiri na ya guthie Garissa alikaria theka horia biashara mara approach na thirikari turaikarari tura agree to contribute 50-50 to thondeke darasa jeru hali ya Blue Post ni undu wa jamu ile koragwo ho ginya since when kuma tene thirikari ile yateithio ni mwingi kuheo mbeca marahe Kiambu government mbeca niki tondu marona uhoti ura twina kireko nige kuretio gya hau kuigira Kiambu kuigira Thika Town au Blue Post na niwega no acokia kiuria kiu hihi tukirekereria he ka video gaku na ni haria ngwĩcia mathaa matutengeria muno ukeria ciĩgie andu aria makoragwo makihihi makihana ta mararuma president kana ta maracokia na ndagika imwe tu ri mĩario yaku riria uguteta muno nĩ tuthakira ka video ni ndageria muno na mwerekeri wa kora uria ka video kau karoiga ri he hĩndĩ Mĩriũ Odhiambo erega kuruma president na niĩ ngĩrũgama ngiuga nĩ ũru muno kuruma president nĩ mahĩtia muno na wagĩrĩirwo nĩ kũhe wabici ĩyo gĩtĩo to Uhuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta uguture president nugo kagia president akuru mujaruwe mugithi mukwenda kujira murirumaga president je mundu ucio panyu inywe mararuma nago kari ne mugucire ni tukamuruma ugeta president president ina mutu wa mwega president ne muici ni ukuririkana mundu ucio akiuga ugo mundu gwitwo Mĩriũ Odhiambo riu aya matiniti aya ndirakwira matire na maundu mega thini wa metwa yao matiniti ga clip kau magekera mtandao ile social media makoiga kabugu ne araruma president no matiroiga in wholesome guthaka clip yo na gutire mundu toyona president mwenyewe uria kabugu oigire hindi ya Mĩriũ Odhiambo akate no riwaya thali ciao ni guthacaria haria magikia ndoro haria magihaka kabugu giko it is not going to work andu a Kiambu they have decided Mose agikorwo ina clip yo hihi wakorwo ihakuhi nawe na akorwo ndigukorwo ngiria mathaa maku leo saa 7 leo saa ngapi nimeona mama anaitwa Mĩriũ Odhiambo akitukana mheshimiwa rais jamani kuna haki kweli kutukana mheshimiwa rais lazima mmoja kama ni Mkikuyu au ni Mjaluo amekalia kiti ni bendera ya Kenya sasa utatukanaje bendera ya Kenya jamani na tunasema Kenyatta ni mwizi Kenyatta ni fala Kenyatta sijui aende wapi atanipeleka wapi wakitaka kujua watapelekwa wapi waniulize mimi na waonyesha mahali ya kuwapeleka sasa watu wanangao jamani wanatukana kiti ya rais jamani sio ni mbaya thank you self-explanatory no madite magati na ngia haha drega Kenyatta ni fara Kenyatta ni nini Kenyatta ni mwizi no kudikana mutumio cyo ni bwigire nguri ati no urume president kwa dinatira ambe bosio no ru adwaya todo maundu mao ni morite jira
matiro doge maracaria riri Kabogo ni hage menuro ni muingi ni gweka uru aya no muthenya ungi maratengerio na hau maraiga ati digiri ndigutengerio ruwe ati president ero atanoka gutwira tuwekura ati abe atwira gathondeka barari the same people kuratuka ane mundu umwe uroria na dio ikaraga hau dam site ya Limuru le no ire itura Limuru dam site ira ya karurire no ire itura karuri no tondu andu kwenda maundu maige tanu andu acio marenda mahuti mau makonganagio magatwarwo thika wathi thiko gakora andu athika ni maranegana mahuti na maronganio na nikio toiga atiriri no wa dam site ni uguthira land fill ya bilia kuhotherwo to full capacity to soke icio othe twekere incinerator ati kugioka gekirwo hau in a few minutes getire ho that's the modern way uguthi bukurathio na bururi mweru no andu arari makiuga ati kwa guti gukorwo na dam site ri Limuru maige guti gukorwo dam site ri Karuri maige guti gukorwo dam site ri tugutwara kumahuti githurano giki kia Wamurani ni gwiciria ni gakorwo ke free and fair yako na gekorwo tondu riri mugathe president Uhuru Kenyatta ni aroigire gakorwo ge fair and they are committed na makoiga na riu ri arocenete Kiambu aroigire andu othe ni aratake ni utanyite kana ni wina mwihoko ati ni ukahotana ke hotana rucine tene agikorwo gwikitwo poll tainya na ni irumanirire ri noguo niguo ihana ri niki gikuoneka umuthi gigutumecejie agikorwo last time iyo yahete baiti to 49 igatuhe 22 irokire ramuhe 33 iratuhe 46 ndameriigana itandatu ira ne dironire info track iroimba 49 Iwe tu na 49 na mena 31 tukirekereria giko cenjia giko gya kukia mushana tuwe kuhoera mawega ikuge kinyaneria ati William Wakabogo kahotwo ni ugetikira maumirira magithurano gatirere ni ndirahotwo githurano ya koge free and fair if I'm leading now I've been leading the last 3 weeks nikeke gituma gucenjia rucio na muingi ni utwite itwa umothe thime ya mucemanio witu uma itwa rimwe ona ndikumenyaga ati aini yothe guthi itwa rimwe ni mekwihithiire ati moke makijoerera hau muige ni matua na ndake na nda macokeria gatho muno na to acio nuona kiwanja kiu ndingeciria bakuranikirira kuyura uguo kimana over 25,000 people tondu akire njira ya kwa access na kutaradu makiingira it was full to capacity na andu acio othe ni andu mandu kuriha kugutire bathira rehe andu mandu no moime munyu moime ruiru na moime kuria kuge but the majority of these people ni aria megukite magongo kwendos Kabogo arute wira ati tondu akorwo kura egwikirwo ni ndu wa wira Kabogo hau niho wira uri haria Kabogo ari niho no akorwo ni irumi na maundu mangĩ maingĩ hau riu ni no mundu no agicirio ndu thengio muno Governor William Kabogo na korwo ni uri kura ya Kiambu ukawaikia kura mwezi 21 yakwa ni egumenya horo wayo nego girete nayo roguo tondu no rio ithagarire no ni akwira andu atiriri tuige thayo uhoro wa kurumaga andu nginya ukaruma ciana ciene ri mundu kuga ati baba ni ndemo wosi bamena miaka 86 ri kota gihe muthuri ucio mukiri thegio ucio Governor William Kabogo William Gitau Kabogo na niwe Governor wa ihinda riri wa Kiambu na ni arakiuria aikia kura makamuikiria kura makiria githurano-ini giki kia Wamurani twakorwo tukigeria kuruga cia maundu maingi makoretwo magithii na mbere aditi murano-ini ya Kiambu tukimenya ati oguo ndauga kura yaku niyo ithaga riaku we ni uwi haria ukamikira haria uwi ndugakorwo henetio na ndukana na ndugutire hindi ukauga ati ni ndathurirwo mundu ukauga ni ndethurire no ngikorio ni ukerira ukauga acha ndikerira toni ni ndetwarire ndendeire thengi muno makiria aikaria Kiambu makiria ni tondu wa gutindanira na ithi muthenya wao mothe kuma ai turisio the cia Kiambu kana Kiambu wothe handu ya Roma na mukenya wothe mwiroreri wa station ya Inooro TV ndakena muno ni kunyita baru muthenya wa mothe uma muthenya murito kuna tutotindania na inyu kuma kiroko na riu ginya thaici ni hinda ria guthiko huroka na dio kana Windrose akire na handu etaneire kaburi kagikorwo keho ni ngucokorwo haha ngumenyithie ni hararia thayo Ngai wa muoyo kurathime araikara ngiri makurangire kumugima itagukenda mwakuraya. Thank you so much.